Hindi ya icera riake mwena wa Sagana kaunti-ini ya Kirinyaga, mwandiki mukaru ministry-ini ya urimi Ndagitari Francis Owino ni atugiritie makinya maria matacukitio hari kwarahura urimi wa thamaki. Owino augite thirikari ni irikitie kuiga keheri ciringi bilioni 14.9 iria ikuhuthika hari urimi wa thamaki kaunti-ini 15 iria irikitie gucagurwo. And this is one of our biggest national infrastructure for aquaculture development. We have inspected the facility that is going to have a hatchery, that is going to have laboratories, that is going to have fisheries to supplement the infrastructure that already exists at this center in Sagana. Mwena-ini wake murugamiriri ruhonge-ini rwa urimi wa thamaki Daniel Mugai augite ni megukorwo makiambiriria mathomo megie urimi thukuru-ini ciothe bururi-ini. Makioya maundu ma thamaki tari ukurima kawaida, bakorwo makioya thamaki tari biashara. Ukorwo ukimenya uroithagia ng'ombe, uroithagia nguku ciaku, ona thamaki no hite kurehera mbeca. Nongeria korora mabũrũri maria mangĩ uria mahana ta mabũrũri megwĩtwo Egypt. Andũ acio nĩ marahota gũkorwo makĩhota gũkorwo magĩthondekera mbeca nyingĩ kuma kũrĩ thamaki. Arĩmi ona gũkiri ũguo nĩ mahinyĩrĩirio kũhĩmbĩria ũrĩmi ũyũ mĩciĩ-inĩ yao, kuona thirikari nĩ ĩharĩirie kũmahũra njeki na njĩra nene. Through the ABDB program, we are having an annual aquaculture day where we bring everybody together who wants to get involved in fishing. And we also educate the entire community on the value of fishing, not just as a business, but also for food security and nutrition for the family. Kuriukio gwa ikundi cia 4K Club ni mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta thukuru-ini cia muingi ni mwe ya mitaratara ya kwarahura mathomo ma urimi. Handu-ini ha Kameme TV, ritwa riakwa ni Wambui wa Njuguna. Kwani imekufa?